Thirikari kugerera Ministry ya UGITIRI wa THIINI yugite ndierĩgĩrĩire ũthũkangia wa ANGI na WUICI hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanĩrio tarĩki 25 mweri mũhĩtũku na mũthĩ wa sabasaba mweri ũyũ. Akirekereria ndũmĩrĩri ĩgiĩ mĩrũrũngano ĩyo, Minista wa UGITIRI wa THIINI KIPCHUMBA MURKOMEN nĩ atĩtĩrithĩtie wanangi ũcio nĩ gũbangwo wabangĩtwo itanya arĩ kũgarũra thirikari. The sponsors of this anarchy are ready to go to subvert the constitution. This was not protest. It was pure premeditated criminality, deliberate, dangerous and deeply disturbing. Gĩtũmi kĩmwe kĩa uge yo nĩ tharĩkĩra ya ceceni cia borithi 16 kaunti-inĩ citiganĩte na gũcoka gũcinwo, ũici wa mĩcinga na rithathi na ũthũkangia wa wabici cia thirikari. 5 guns were also stolen in Dagoretti police post and another 4 firearms were burnt in Kashui police post. One of the guns stolen in Dagoretti on 25th of June was used to commit robbery in Naivasha the following day. Tiga ceceni cia borithi na wabici cia thirikari, Minista MURKOMEN atambũrũkĩtie ũthũkangia wa indo na biacara cia aigithia na onjoria, akĩhe Akenya kĩĩranĩro gĩa gũtigĩrĩra arĩa mahutĩtio nĩ mona kĩhoto. In Meru, a group of thugs set ablaze Muguna's supermarket using suspected petrol bomb. Years of investment went up in flames. The criminal elements stole alcoholic drinks also from the 7-Eleven bar. MURKOMEN ahithũrĩtie andũ 42 nĩo makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo, andũ 600 makĩgurara gatagatĩ kao arĩ maabitha a ũgitĩri 496, no akoiga ũndũ ũyũ ũkahanĩka rĩngĩ. In this chaos, 42 Kenyans regrettably lost their lives and close to 600 were injured. Out of these injuries, 496 were law enforcement officers. This is unacceptable. One life lost is one too many. Those who incited, organized, funded, or executed these attacks will face the full force of the law. The financiers and political sponsors of this mayhem are being investigated and will soon answer for their crimes. Thutha wa mĩrũrũngano ĩyo, MURKOMEN ahithũrĩtie andũ 1,500 nĩ maikĩtio ngono na gũkinyio igoti-inĩ, 71 magĩkũrĩrwo maitho nĩ thitango cia gwĩkuruhania na ciĩko cia itoi. Out of these unprecedented attacks, close to 1,500 people have been arrested countrywide and are facing various charges including terrorism, murder, robbery with violence, sexual assault, arson, malicious damage to property, and targeted attacks on strategic national infrastructure. Na ciĩgiĩ ũhũthĩri mũũru wa mĩcinga nĩ maabitha a borithi, MURKOMEN oigĩte mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ nĩ akarekereria mwerekera ũrĩa maabitha a ũgitĩri mabatiĩ kũhũthĩra mĩcinga yao, kũrĩa ningĩ areganĩte na riboti cia gũkorwo na gĩkundi kĩa maabitha a borithi gĩa kũũraga arũrũngani. It would be unconstitutional and illegal to establish a squad anywhere in Kenya to kill people. All the squads, all the police formations and units in the Republic are intended to protect people, not to kill people. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ.